mpatie pesa yake. Mundu ni arihwo. Mundu ni arihwo. Ndogacarithirie mushahara wake tafadhali. Mpatie pesa yake. In full. Not partially. Not partially. Aya, etagwo Tony Young, Robert etagwo Besha mitaboni ya kameme kayo kama getukera ho kamwe na idhari ya kereni getwan ko John wa hienyo hado ine haga Tonyo wa Mbogo man. Yes, nani getu Jabakarao man. Omume. Leta wana nyitire. Jabakarao man. Nere anyita rere. Gatonye rigua gakanu. Nete yaga. Man. Oh yes, koje oni arekagia. Ni akenaga. Oh yes. Besa by the way ni mundu ni akwenda besa ciaku kaneo. By the way, ciaku ndone ciaku. Na ciaku itikaiwo. Na muthumi yakwa acokete kuya tumaciringi. No, gutika bia cia muthuri ri. Bia cia muthuri ni cianyu. Niguo gutikaga. No ciake ni ciake. Ciake ni ciake. Mathiba ndramona. Ona kwa sari udaikia nguo-ine ngiroka rucine ndigua tuciringi ringi. Alafu akahenia na safi. Agaikia safi udangu. Ndagu keithoti. Oigwa no haraga bakirigiri. Sirio ho. No ndiramuthundukire. Riu handu ha gutiga mbeca nguo-ine cia college kagia he ciake. Omothe nguyari thoguo ngahimburia murengeti. Ndona gibara gwakwa. Akara gutirio naki. Ndathia blouse-ine. Kana tamokia. Blouse ni itoire no konde acambia mutumia yakwa. Neitoire. Stacy blouse neitoire. Kana no kore guthaga gicati giaku. Akara ekera gicati giaku. Yes. Ke ihwa ko ha. Kamiso anga niko gathirire. Agadie kana gatoire. Kamiso ne kamithi. Gatoire. Ona gathirire. Ngai. Na ngozi ane mani. Kamiso kana gamithi asha. Kamiso timithi. Kaimani na nguo ici na ihenya atia. Ithuĩ nĩ kĩĩ gitu gĩathirire. Gũtirĩ. Tiga indo tiga mbeca. Wĩte no mbia ciathirire. Mĩbuto no ĩrĩa. Matishati no marĩa, macati no marĩa, magoti no marĩa, makobia no marĩa. No cio mathia makeninaga. No nĩ cio nĩ thia igacoka. Takĩ. Ta miniskirt. Miniskirt ni gucoka. Tena ciarĩ kuo piũ. Mũbuto ũngĩkuona tena Stacy rĩ, ĩtagwo atia belly bottom, ĩtagwo atia ĩtagwo atia. Belly bottom. Okay, ucio wa kunyita ho niguo. Yarĩ kuo tene gicoke gĩthira gicoka. Haya. Hipster. Oh, hipster. Hipster. Ndio. Tene yetagwo hipster. No yo. Anyway, ni fashion. No kora igine ha kunyitete ikiria ciero-ini arafu ikarekia kule ikarekia pio ihana thikati na mundu taharukitie thikati igirika kwambata pio nginya eka ati ikahumbira kiratu ru kahana tari ndari nyina manie ikaurukoma ina litho ya Stacy. Rĩu weekend yo yahĩtũka rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ araririe. Yes. Na ngwenda tuigue mĩario yake. Nĩ araririe na arariria we mũciari ngwenda thikĩrĩrie ndeto ĩno wega. Is a God-given responsibility. Twanjie rĩngĩ. Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto, anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Alright, aya. Ucio nĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria araririe nĩ mũthenya wa ira. Aragia ũhoro wĩgiĩ aciari na mũno anarongoragĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Yes. Arauga atĩ maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere mĩrũrũngano ĩrakorekĩrwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩrarehwo tondũ we wĩta mũciari nĩ ũtiganĩirie wĩra waku. Nĩ ũremetwo nĩ kũrera mwana waku. Rĩu mwana waku mũtigĩire thirikari na ũkamũtigĩra kanitha na ũkamũtigĩra borithi. Kagwa borithi matiathire kũrĩa mathomagĩra kũrĩa kĩganjo matiathire gũthomithio ũhoro wĩgiĩ parenting atĩ kana kũnyita mwana. Macio timo mathire gũthoma. Matiathire kuga kĩrĩra. Matiathire gũthoma macio mathire gũthomithio ũhoro wĩgiĩ korwa na ekinaĩ.
no ndina kiuria turari horo wigi ale makoto makirurugana ni ciana cito neguo na ciana iria arurugana riu ici iragitweka itaina mitugo miega tondu wa ciari ao ri ni Gen Z neguo na Gen Z aya nio makoretwo mena maundu mararia magiukirira thirikari makiuga he maundu matarathie wega no kiuria yakwa ni giki kaya ciari othe bururi wa Kenya matiganirie wira kai me kwa ciari ocio tondu wa riri hindi no gwatwika ati ni Gen Z ya gicigo kimwe yakorwo ikirurugana ri na gwatindikiririo ati nio mararugana kuma gicigo kimwe ri ndonire Gen Z othe mogana mitambo-ini marauga angikorwo acio nio mararugana ithuothe turi acio yagikorwo ni agikuyu nio mararugana ithuothe turi gikuyu maracenjia nginya maritwa ukaigua mundu reta Otieno Kimani ukaigua ngina kereta Atieno Wanjiru mareta maritwa marakuruhanio na aria marakoretwo makioneka tario maratindikiririo nio marakoretwo mena mirurugano iyo koguo ni kuga Gen Z aya othe ri me kindu kimwe na matirarora ati kuria na gukana guku no ngiona mundu kunegena ri mundu kunegena na kaumira rita rimwe maita meri ri ni batie kumuthikiriria umenye niki kiratuma mundu uyu arie tondu dada natura tene gutuma maratumitwo ni aciari auga ni aciari mararimirwo niki ni wira wao nikiuria yakwa ni giki kai aciari othe kuma kuria Mombatha Kombata nginya rũgongo rwa bũrũri maremetwo ni wira kai maranĩire kame WhatsApp group makairana kio kiuria turekereria iciana aciari othe bũrũri wa Kenya ni maremirwo ni wira gwitweka tero Gen Z ino ni aremwo ni yago ndina mitugo miega ona hanini nikio maraumira barabara kana thirikari iremetwo Wodere yuria kiuria kiu girurio ni thirikari na icokerie ai aciari othe bũrũri witu wa Kenya maremetwo ni wira wetweka ati ciana ciothe ni ciarema ciana ciothe ni ciaga mitugo no nyongerere kaundu kage kamwe kona mundu akenegana mari mwemeri hena kaundu ubatie guthikiriria thini wa gatheti cia muthenya wa umuthe tugithoma twaigua horo wigie giikaro kia mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni nakorirwa kiaria na rauga ati ndaratiganiria mutongoria wa bururi ona hanini ndaramurekia bara maguthie nake wetagwo bako kana ni shoulder to shoulder itago tena githweri bega kwa bega ti bako okay ndio ni weo bega kwa bega magotanagia mwaka wa 2027 na hende twengi nakorirwa kiaria arauga atiriri ni kurikana raugite kwina mĩario arabanga Unia fangite miario na ruga atiriri arora ona akenya milioni 55 ri matigeta we kametha-ini imwe makoro makiaria riu ene mufango na mufango wa Raila Odinga ni miario ino yambiririe o kuria grassroots o kuria thiini wa polling stations kana kuria andu maikagiria kura ko nikuo arabanga ukorwo kwina cikaro o thiini wa gicigo thiini wa session ya uikia wa kura ukorwo kwina andu maraikara thi gatagati ka andu 40 nginya andu 50 maikare thi maranirie makoro mena miario na nuthu ya ni mbeu njithi makone Gen Z gokorwo ni andu 40 twendi makone Gen Z twendi ane yange akuru athuri atumia acio the matukanio makoro mandu either between 40 and 50 maikare the polling station makoro makiaria wona maria ri mathure andu arugamiriri ao na polling station yagida githura andu ao acio ri macoke mathie stage wengi maikare the maranirie acio no maraniria ri mathure andu ao andu acio no macemani na aria ange kuma icigo iria ingi maranirie haria muthia arenda ukorwo kwina andu 3,000 magaikara thi maranirie ene makao makiruta riboti na akauga ati ino mĩario ikorwo iri minene muno kuri iria yothe yanakorwo kuo nginya iria iriga ya NADCO arauga ati riboti ino ikorwo igicomoka thiini wa mĩario ino ikorwo inene muno makiria nginya iria yakoretwo kirutwo ya NADCO ya NADCO ithirari kuo muthenya ungi nita wiki cigana ni mieri tauti miaka mingi ni mieri rĩrĩa arutithio wĩra rĩu nĩ ikorwo inene piũ nginya kũrĩ ĩno ya NADCO itarutithirio wĩra rĩu ikorwo inene piũ nginya kũrĩ NADCO no ya NADCO no ngarutithio wĩra ciana hau mbere cianarutithio wĩra tũgweterera tutangoja tũgweterera tũrĩ haha alright